Regio muno ndiguku na tauni ya Nanyuki County ya Laikipia na ihinda-inĩ rĩrĩ ndugamĩte nja wa nduka ĩmwe ya supermarket ĩtagwo Quickmart. Ĩno nĩ ĩmwe ya nduka ĩrĩa ĩrarongoreirio kũiywo mũno na ene ĩkĩiywo kana ĩgĩtonywo nĩ arũrũngani kana mbeũ njĩthĩ arĩa marakĩrĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. No kwa mũnyaka nĩ atĩ ndĩnakorwo ĩkĩingĩra nĩamu maobitha a borithi marakĩrĩ cemba mũno gũkorwo makĩmĩrangĩra. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ kũragĩkorirwo gũkĩgĩa na wanangi na ũthũkangia na ũici wa indo itiganĩte nĩamu ihinda-inĩ rĩrĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ ahũri biacara matiganĩte arĩa marakĩhutirio nĩ ũici wa mũthenya wa ira maroka gũkorwo magĩthondeka kana makĩgeria gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩragĩtigarire. Kũrĩ na nduka igĩrĩ, nduka ĩmwe ya iratũ na nduka ĩmwe ya indo cia ũgemu ĩrakorirwo ĩkĩiywo na irakorirwo ĩkĩiywo nduka ingĩ cia kwendia indo cia nguo na indo itiganĩte, nginya nduka cia njohi onacio itinagĩkorwo ikĩhonoka, na nginya ona ahũri a biacara kana aonjoria a taxi onao nĩ maragĩkorirwo onao makĩhutio nĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Na gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe ao matwĩre hihi rĩ maronire mĩrũrũngano ĩno ĩhana atĩa na woni wao wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ũrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũrateire kĩ na hihi rĩ ũngĩendithĩria mbeũ njĩthĩ atĩa? Harĩ marĩtwa njĩtagwo Patrick Mwangi, nguaga taxi ya Quickmart na ndĩ ũmwe wakwa ũrafektirwo nĩ mĩgomo ĩyo. Ndĩna tũkenio na hanita andũ arĩa maragomaga tita GNC ĩyo ĩratuĩka nĩwe ĩragoma nĩ akora theri, tondũ ũngĩrũthĩrie ta supermarket ĩno mũrango na thutha ũrarĩ mũtue, he supermarket ĩrĩ hau thutha nĩ ĩrairwo, ũngĩrũthĩria ngari ta ĩno ĩhaho nĩ ĩrabunjirwo gĩcicio. Koguo no hathara tũratara gũtirĩ baida, ona akorwo twĩ one term gũtihingo tũngĩetha one term namna hiyo. No nginya tũcarie njĩra ĩngĩ njega na njagĩrĩru ya gwetha one term. No yo njĩra nĩ okora mũtheri, tũtingiuga atĩ nĩ maandamano ma thayũ na hanini. Hathara yaku wĩ wiki ũngiuga nĩ mbeca cigana? Reke tuge hathara yakwa ndĩ nyiki, ndinagũthiĩ hathara ya ngiri ikũmi tondũ gĩcicio gĩkĩ kĩratuĩka ona gĩtingĩoneka gĩgiki no ũgũrire mũrango mugima. Asante sana. Tukorwo tũkĩnyitanĩra na ũngĩ nake atwĩre hihi aronire taũni ya Nanyuki ĩtariĩ atĩa na maũndũ arona angĩendithia maikarete. Amarĩtwo nĩ Maina wa Mwangi kuma gũkũ Nanyuki. Mũrũrũngano wa ira nĩ no njuge ũrambĩrĩirie o wega na Gen Z mambĩrĩirie wega na matirahutagia kĩro kĩa mũndũ. No kwacokera kũrakinya kuma thaa kenda kũraingĩrĩra mĩitũ ĩngĩ ĩratuĩka rĩu nĩ mambia gũbora indo ciene, tondũ nĩ mamenyerie nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no maire, rĩu nĩkĩo marendaga kũrigĩrĩria na kũiya. No niĩ no ndĩmere gwakinya nĩ mũrũrũngano reke tũrũrũngane na tũkauga one term na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũtakũhutia kĩro kĩa mũndũ, tondũ hĩndĩ waiya kĩro kĩa mũndũ wamũcokia thĩ. Thaa ici kwĩ mũndũ ũtarĩ ha kũroka, kwĩ mũndũ ndakora ikaire thĩ nduka-inĩ yake tondũ ndĩkĩrĩ kĩndũ. Rĩu karigwo mũndũ ta ũcio ona kuga one term kakwa kuga rĩ abe arokĩira hau nĩgetha atuĩke we nĩ athĩnĩra hau. Asante sana. Tũnyitanĩre na wa mũthia nake tũre marĩtwa make na mĩrũrũngano ya ira ũronire ĩrarehire hathara ihana atĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamunge, ndĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nanyuki Laikipia. Ngenda kuga maandamano ma ira mararĩ na maumĩrĩra mbarimbari. Mbere nyambe njuge nĩ maratũthomithirie kĩndũ kĩmwe atĩ thirikari ĩno nĩ ĩbatiĩ gũtũthikĩrĩria. Thirikari ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthikĩrĩria Gen Z, thirikari ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthikĩrĩria mũndũ wothe, tondũ korwo nĩ ĩrathikĩrĩirie kana nĩ ĩthikagĩrĩria maandamano maira matingĩronekire. Njoke njuge gũkũ gwitũ Nanyuki maandamano kuma rĩrĩa marambirie mathaa ma kĩroko nginya mathaa ma thaa mũgwanja kũrarĩ kwega mũno. Anake maandamanaga wega matekũhutia indo ciene, anake maandamanaga na thayũ matekũria ũndũ ũngĩ. No gwakinya mathaa macio mangĩ ndiramenya kũrĩa andũ maraumire, tondũ ndĩronaga andũ acio maraiyaga nĩ ma new face, to ti anake a gũkũ aingĩ, nĩ ta andũ mararehetwo magoka gwĩka atĩa gũthũkia gũkũ. Nduka nĩ irairwo, ngari nĩ irahũrahũrirwo ũguo icicio. Ũguo nĩ tũkwenda kuga no tũratara hathara, koguo thirikari nĩ ĩthikĩrĩrie tondũ tũtingĩenda kuona hathara teo hĩndĩ ĩngĩ ĩkĩoneka. Asante sana. Na nĩ ũndũ wa mahinda tũgũkorwo tũgĩkinyia hau nĩ atĩ hathara nĩ ĩronekire na ningĩ ndũmĩrĩri ya yuthi onayo no ĩraiguĩkire, no harĩa rĩu kũrabatara gũkorwo gũgĩcario njĩra iria njagĩrĩru makĩria cia gũkorwo cikĩruta ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ thirikari. Ngetwo Gĩthũo Irimũ ngĩmũcokeria Mwaroro studio, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ.